rukura matatiriri no athie kuhunjiria aya mataruaga wathi kumera atia marue kana matikaruye tondu ngikondo unathie kumera marue uguthiga niki tondu atiriri obvious bati kurua ungithi oe mundu ngo ndakagotho ni ngari nikiweka alafu so you are a savior. You are a savior, But you are not Jesus. You are Jesus. No. Ruo ndo nugo pa ruo nugo matoi. Tell mu ndo ando matuga Jesus is my savior. Akonokirie kuma ku. Kuma mehini. Atia. Ndio tiriri. Jesu ni akonokia kuma mehini kana kiugo kia Ngai. Gikuruta mehini. Tarumu ure waugire oguo. Ure wayanire mitaratara yo ati mundu ngikoma na nyamu. Na waugire mundu rumere fati ko janderu. Runi ukora mundu ni njete na ndagikoma na nyamu. We ikamothe tiga wana. Agiko ni urafinga. Neguo kuma muthi dukana rume muru wa thoguo mauru mariku kugo ingirita mundu haha ngui ndakaje kuga wakirumana asa we nduri muru wa thoguo we ndireta ngui nduri muru wa baba sai muki koro kanitha ni ungano i tugwika atia tugutafautisha ki naki ungano wa Ngai na ungano wa mundu ungano wa saitani kana ungano wa ndu kiumbe. Ndakugeithia we mwega mwiroreri wakwa maritwa makwa njitagwo Simon K. Karibuni sana thini wa show ya muthenya wa umuthi na tutanakiambiriria show ni ngwenda ngurikanie uhoro wigie broti iria ngoretwo ngikwenderia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Broti iria ndina cio haria Kithioko iria ndirakwenderia ciringi 160 na ni thengio muno ni undu wa aria mathiete na mbere gutwihoka na ni ngwihoyaga tu murata wakwa gakwira atiriri wona kamugunda ta kau na wina opportunity yo wina besha tiga kurekaga gakuhituke tufroti takun twana ko ni muraririkana ngiambiriria kumwenderia ndamwendagiria nginya 90 na riu citionekaga cia besha icio riu iria turona ni cia 160 kana meri ma 50 uguo you have this chance na mugunda ucio ndigitie ndirona ta hena broti nyingi uguo ngikorwo ni ukwenda kubuka namba ya thimu ni 0715 99 9909 0715 99 9909 no nani ni ngwiraga no uhurie na 0724 333313 undu ungi ni ati ni uhego mweke wa kuriha na installment whereby ukaigirira deposit ya 50 balance ukariha na mieri 6 na ofici ni ngimiraga ofici ya Tayari cikuria Thika building twitaga Mco Plaza building third floor room 302 oho ni ngwiraga kambuni ya Tayari ni tuikarite nao o gwa kahinda kanene kuigana more than 5 years uguo ni kambuni ya kwihokeka tondu tutire toigwa icio yothe uhoro wigi title na maundu mangi maingi so mwitikire ku invest na project ino undu ucio ngiguririkanie wewe hau na no wende gukorwo gitu join gwika courses iria twina cio gwiraga twina short courses skill based courses twina certificate diploma maundu macio mothe in film production videography photography na hena video turaheana cia creative videography with AI tukakuonia kuhuthira application cia AI video cia AI ku create video icio twina digital journalism digital marketing electric engineering kukureke gwire maundu mathiete magirite wenda maundu ta CCTV installation solar installation electrical installation maundu macio mothe twina muguku na DJing maundu maingi muno riu ungituhurira thimu kugerera 0724333313 0724333313 ni ukuhota kuheo information yo yothe tondu maundu macio ndagweta haha no manini no tunyitana na mbeo ya thimu na mwe karibu sana na riu muthenya wa umuthi tukingire tafarine ya muthenya wa umuthi na ho ni nyendaga kuga maundu maria agenia kwa maragia kana guest ya kwa maragia mukamenyaga timurugamo wa Simon K na timurugamo wa platform ino karibuni sana. Yes, good morning, good afternoon, good evening everybody where you are. Nitwakugeithia na ngeithi cia thayo na nie marito makwa ngetwo Simon K na muthenya wa umuthi twina Mr. Rusho Mwangi aka Rohio National aka kamundu karia kahuraga hunjia wewe mundu hunjia ta umenye kwanza hunjia ni maragubangira kiama we by the way you serious afu ni uko ndudu-ini icio ndio kana ndio igatiria hunjia mitambo-ini tambo-ini riko ndio tiga kwenda kumenya we asa ndiriri ugikorwo atiriri andu ni manjia andu re makorwo me mitambo-ini ugu muno ugikorwo kwena andu aigana ona makorwo mamenya uhoro koguo woga watwarithio ta cia kurira etagwo ta cia mira ka cia ki na hunjia ingi by the way thayo
ndithayo Haujaingĩ. gitirifu kiho ri tuge ta mwaka umwe miaka iri mithiru ri ni mararathire maundu maingi muno maria magirwo gukorwo mekikite by tha ici mari mekika last year na nginya umuthi matiri mekika riu marigagwo maguka mere andu ati no kiondu kio na bado no eria kwirite horo wigi murari na muroki heri ndarĩtie ũguo horo wĩgiĩ mũrũari na mũroki by the way thayo ni ndi thayo mũndũ aiguire ndonire ko haha arakũgeithia atĩ ndabũithia na ngeithi cia thayo wa mwathani gutire ngeithi cia thayo wa mwathani ndio kĩenda ndagakĩũrwo hũrwo mũno ũrĩkũ ũndũ ũrĩa haha arakũgeithia na ngeithi cia thayo wa mwathani ni ũrĩkũ ũcio rĩu tithi tũgũkiuga tondũ rĩu angĩkĩrwo he mũndũ wĩho ugaga atĩrĩrĩ ati jigu akira ndo atiriri maelezo weka kwa mfuko sisi tunataka andiko rĩu ngĩmwĩtia ũguo anjĩtie kuga ati Jesu akumio ũgwĩtie andiko no ndekuona mucogothi ngugaga na nĩguo wewe nĩwe weraga andũ atiriri ati maelezo weka kwa mfuko pera kanisani hapa tunataka andiko naona na mene guthi bado na karehe maelezo otha ici ni ndikire na uru matuko macio maigano na tukoretwo tari tutonanite tame merigana heri tame ri ndimenya kuria wathire nguona gokihunjio na guku kiria njoro akaku na rĩngĩ na rĩngĩ ũguo nĩ gũthiaga rĩmwe gũgakorwo bara nĩ mwerũire yayo nĩ maita maingĩ tondu rĩrĩa tũraheana ũhoro haha ndanakwĩra maita maingĩ ngakwĩra nginya taru tukorwo nĩ tuthiaga live nĩ tuthiaga live na rĩmwe nĩ tũthondekaga video tũkamĩikia premium na rĩmwe gaikio direct tiguo rĩmwe rĩngĩ na rĩngĩ rĩrĩa kũrathiĩ ũguo nĩ ndanakwĩra video ĩno tũgĩthondeka ũguo na ti live nĩ makoragwo nayo kiuga matingĩkorwo na ya gũkũ ngenja kuga ũguo nĩ makoragwo nayo na makamenya ũrĩa megwĩbanga rĩu nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũtatũthikĩrĩria hĩndĩ ĩyo mbarĩ ya nduma mbarĩ ya nduma ũndũ tũrareka wakorwo rĩrĩ atĩ nginya wĩ handũ ũguo ũkĩaria already ũhoro ũcio information ĩyo menayo na ũkona he maũndũ marekwo koguo andũ acio nĩ makũhota gũgũthiĩ mbere na njĩra nguhĩ mũno rĩu ndikĩrĩ na ũru ona gũtuĩka andũ nĩ macambĩtie ũhoro wa Ngai na Simon ngwenda ũnyite kaũndũ kamwe no tũ discuss maũndũ maingĩ mũno thĩ ĩno tarĩu mũno gũkĩ discuss ũhoro wĩgiĩ watho wa Ngai no kũ discuss maũndũ maingĩ mũno no nĩ ngwenda andũ maricokagie thutha meciria makamenya atĩrĩrĩ watho ũcio ndwaheanĩtwo nĩ cũcũ wa mũndũ waheanĩtwo nĩ Ngai na Ngai tũtũranĩte ikinya gwa ikinya akĩũhĩgaga nĩ ithuĩ tũhĩgaga kana mũndũ enda kũrita akarita Ngai gũtirĩ hĩndĩ arĩ mũkĩgu agĩthiĩ ũguo aikarangĩte ũguo akĩũhĩga nĩ ngwenda kiugo kiu andũ makururĩre wega rĩrĩa tũkwaria ũhoro wĩgiĩ Ngai ndũire andũ makamenya wega no ũcio koguo Ngai tuge kwa mũhiano angiuga ũkomage ũhingũrĩte ritho rĩmwe nĩ example ndahũthĩra tondũ andũ meitherũ rĩũru mũno atĩ ũgĩkoma ũkahingũra ritho rĩrĩ kana ũgĩhoya reke tũhũthĩre haha kũhoya ũkĩhoya ũkahinga ritho rĩmwe nĩgetha wakĩona irathimo igĩũka ta mũini ũrĩa wainĩte gĩthemba kĩu angĩkorwo order ya Ngai ekũmĩiga ũguo ũhoro ũcio aũheana na ũkinyanĩru mũiganu ũũ atĩ andũ arĩa magaciarwo tio magakorwo marĩ ũngĩ kwĩ Ngai mabatiĩ gũbuata mũtaratara ũcio na rĩrĩa tũkuga atĩ rĩrĩa tũkũheana ũhoro ũcio tũkauga Ngai ndacenjagia nĩ kwendaga gũthondekeka ta ngĩcenjia manyita nginya ũkanjia gũthomerwo Bibilia ũrĩa Ngai atĩanacenjia thikĩrĩria Ngai kĩrĩa ekaga nĩ agarũragĩra itua tondũ tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ Torati kanjuge Torati
iko igaranitio na maundu matatu amaiki no nira ikuruka ni ruwe kabai karite uguo ruwe ndore uguo tondu ikuruka uguo ikuruka uguo ngome konya ai koguo andu manyitage undu ucio gatonya meciria-ini wega atiriri ucio thana gikiro giake ni kiriku tondu ona gwaciarwo andu guciarwo gutiri hindi uhoro ucio ungicenjia nito boga tenyweto mai gutiri undu ucio ndungicenjia tondu ukoragwo uheanitwo no kinyaniru riu nguga atiriri tukiri uhoro wigi torati ikoragwo ina mathani kirira kia watho na matua ma cira ringi na ringi andu ni matanyaraga kuga ati matua ma cira nimo mathirire kana kirira kia watho nikio giathirire ona angi makoiga ciothe nicio ciathirire ngina mathani tariu kwa muhiano mundu wiriga kubundithia ha tondu ni tukiaragia nake ndakiri na thina na kugwetwo mundu gwetwo Dasha ndari thina na mathani ero nyite wega tareke joke thutha ringi nigetha andu manyite uhoro wigi torati maundu matatu niri mathani kirira kia watho wa kurumirirwo na matua ma cira mundu gwetwo Dasha ndari thina na mathani no ni ari thina na kirira kia watho thina na kirira kia watho no ru ciuria ingi no agucokia tondu agikiuga ati kirira kia watho guthira ati kana ru ona no ringi ni makoragwo uguo makauga kirira kia watho kiari kia Israeli anyitha no mathani nimo maito ithuothe andu ni maigaga uguo na kirira kia watho nikio kina uhoro wigie mundu rume ndabatie kana mundu abatie gukoma na nyamu koguo riria ungeja kuga ati ni urarwa na kirira kia watho ni batie gukorwo ati ngina gwaku uguo gukoma na ng'ombe uguo rakoma hari uguo hatari thina niki no nyitha niki iyo ucio kimono ya gukia mbere ki haria na nguku uguo uri haria na nyau uguo tondu hau ti horo-ini tondu riathani ria mugwanja riugite ndukoe mutumia wene ritiarĩtie horo wa nyamu wene no nyita ritiarĩtie horo wa nyamu tendeke thongithia waingĩro biũ nigetha rĩrĩ nigetha ĩkorwo ĩ strong gũthondekere ũguo hau ĩ sawa ndĩngĩthi hau nĩngĩthiĩ ukumenya riu ni uria umenye wĩjĩte ngure ngwĩte ngure ndiganyita kirira kia watho yani riathani roiga lekiuga ndugatharie tondu uguo ni riathani ria mugwanja tondu ni twari horo wigie ngomanio riathani ria mugwanja ria riti horo wigie ki ndo mutumia wene toro in fact ugioya muiritu nona riathani ria mugwanja riti kunyitite utaragwo ni kuhikania kana ni mwanake wa muiritu ni kuhikia wahikia mundu uriku mundu kuhikia wahikia mundu ucio koguo riathani ria mugwanja ri ni kulimitira limiti uhoro wigie ndungikoma na mutumia wa mundu uri ungi no nyita no ruwe ritereti uhoro wigie ng'ombe ndugakome na ng'ombe koguo kuringana na mathani matheri kadere yake abu etagwo Kĩng'ori iria ati yakoma na ng'ombe kada ulifatie kurio kuringana na mathani niguo tiganyita ndifatie gwika atia ndifatie kurio uhoro wigie regulations na nikio rokuona mundu taru uria waugire uguo uria waheanire mitaratara iyo ati mundu ndangikoma na nyamu na waugire mundu rume rifatie kunjandiru riu ni ukora mundu ni enjete no ndangikoma na nyamu we ikamothe tiga wana
agiko no rafinga niguo ndo karitha tondu riri maundu macio meri me category ya kirira kia watho okay matiri mathanini igwanyita mathani mara 10 tondu mundu no aguthamire kwira atiriri hau ti gwatho haratho kagigwatho karikite ndego aje gukwira ti mathani macio uguo ndero nyite ndi guhoro bigie mathani mara andu ma approveaga andu aingi mathani mara 10 no twakinya kirira kia watho tondu thini wa kirira kia watho ni nikio kirauga mwana aruge na thiko 8 ti mathani koguo no na riu twari horo bigie kirira kia watho mundu akwire kirira kia watho ni afuataga ucoke ukore na ki nima akihurite bibi ndege gutiri ungikorwa ati na kirira kia watho na kirira kia watho umenye kirira kia watho nikio kieretheire in detail uhoro wa Ngai mathani mari 10 ni mahana tari top tari head topic no kirira kia watho nikio kieretheire in and out maundu mothe anyita tondu riri Simon ugodo nyite ungirumira kirira kia watho githerie ni gikuite mathani urumire kirira kia watho githeri mathani meho no ungirumirira mathani matheri hatiri kirira kia watho exactly okay digona nyita ungirumira yani kirira kia watho wa kurumirirwo ni gikuite mathani digona nyita ndanyita dituro numita thoma 22 tajia 30 hau uguo mundu ona uriku angihikia muka atonye gwake nyumba onane nake na thutha wa uguo amuthure nake amuthitake ati niekite maundu ma guconorithia andu na akimureherere igweta riuru oigi atiri ni ndahikirie mundu wanja uyu na riria ndamuthengereire ndigana kuona imenyithia cia ati ni muiritu gathirange thina mbere hindi yo ithe wa muiritu ucio ona nyina magitware mundu maundu ma kuonania ati ni muiritu gathirange hari athuri o kihingo-ini gia itura riao nake ithe wa muiritu ucio ere athuri acio atiri mundu uyu ni ndamunengerire muiritu wakwa muhikie atuike muka na riu ni amuthurite na kamu thitaka ati niekite maundu ma guconorithia andu akoiga uu dionete imenyithia cia ati mwariguo ni muiritu gathirange niguo nicio ici no magicoke matamburukie nguo iyo mamiare mbere ya mamiare mbere ya athuri acio a itura riu nao athuri acio a itura riu makinyite mundu ucio mamuhure na mamwitie thinjo ya cekeri 100 cia fedha macinengere ithe wa muiritu ni undu ni arehereire muiritu ucio wa Israeli gweta riuru na akiagiture ari o muka wa mundu ucio na ndakana mute matuko mothe maria egutura muoyo no riri andu acio no riri undu ucio ungituika wa ma ati imenyithia cia kuonania ati muiritu ucio ni muiritu gathirange ni njaguri ni matware muiritu ucio o muromo-ini wa nyumba ya ithe nao andu a itura riao mamuhure na mahiga nyuguto o nginya akue ni undu wakwa gukorwo gathirange okay ka ni gukorwo ni ekite undu wa urimu thini wa Israeli akahura maraya ari gwa ithe mucii uguo noguo ukeheria uru ucio ume thini wanyu thina mbere 22 mundu murume angionwo agikoma na muka uhikitio ni murume ri ni makue eri ni makue yo eri mundu murume ucio ukomete na mundu wanja ona mundu wanja ucio uguo noguo ukeheria uru ucio ume o ku Israeli thina mbere muiritu gathirange angikorwo aguritwo ni mundu nake mundu ungi acoke amukore ari o ku itura-ini akome nake ni mukaruta o eri mumatware kihingo-ini kia
itura riu mumahure na mahiga nyuguto o nginya makue ni undu muiritu ucio ndaigana kuga mbu na akiri o kuu itura-ini riu thiini o ha ni agiripwo nake mundu murume ucio ni agithirie mundu wanja wa mundu wa itura riao ni agitheirie mundu wanja wa itura riao gitio uguo niguo ukeheria uru ucio ume thiini waku no riri kungikorwo mundu murume ni gukora akorete muiritu uguritwo ni mundu na kuja ya itura githaka-ini nake mundu murume ucio amugwate na hinya akome nake hindi iyo ni mundu ucio ukomete nake ukoragwo wiki no riri muiritu ucio nduri undu ukamwika muiritu ucio ndari na undu ungituma oragwo ni gukorwo uhoro ucio utarie ota hindi iria mundu agiukirira mundu uria agiukirira mundu uria ungi amurage tondu akorire muiritu ucio mugure ni mundu ungi githaka-ini nake akiuga mbu na gukiaga mundu wa kumwiteithukia no riri mundu murume agikora muiritu o muiritu gathirange utari mugure ni mundu nake amunyite akome nake na omonu mundu murume ucio ukomete nake ni akahe ithe wa muiritu ucio shekeri 50 cia fedha nake muiritu ucio atuike muka ni undu ni amwagithirie gitio na daka na mute matuku make mothe nditwa dithirire wi ndarikia mundu murume ndakana tware muka wa ithe na ndakana ugurie ithe nguo ni uguo kirona statement yo yothe ya thoma ni irakuwa rethani ria mugwanja koguo kiu ni kirira kia watho thini makirira giki kia watho nyita wega hau raigua ati eka uguo amuhikie na ndakana mute mundu ucio ni ahurwo na mahiga nyuguto nginya akue mau nimo matua macira nanyita maria Ngai we mwenyewe aheanite makihoto na gwika uguo niguo kweheria uru thiini waitu waitura nigetha gutigakoragwo na mundu riri urathungukanwo thakame irathungukanwo nituranyitana koguo ri thiini wa kirira nona ni kirakua riathani nigetha mundu ndakarigwo kiu ni kirira kia watho no ruhe mundu ndariri gukurira hari uguo atiriri ndugatharanie no ndarenda gukinyira ni atia tondu riri tugikinyira gutharania ni atia thiini wa kirira kia watho ni ukuona kuoya tu kuria muiritu umutige ni ugutuma muiritu ucio thia gatharie kumuria gutheri yani uria mundu hatiri undu ekire wa mutiga ruwe muiritu ucio angithie utigwo kana muiritu yani andu maiguithanitie muiritu ucio athie atige mundu rume agicakaya akiuga ui ngania ni randigire mundu muiritu ucio akorwo ni hitie onoko ndahutitio onoko ri gathirange koguo ukona wega atiriri taru andu ni taru thiini wa muturire andu mageragira njurio ta 10 koguo nona kuringana na yathani ria mugwanja ni tukorwo turite thiini wa kirira kia watho no ru hari ha ndugatharie nona hathieretheire ndikanyita ru kirira nikio kiroka gikuga atiriri mundu orio hikio ni ucio oria mundu hikio ni ucio yani ndufatie kuhikia mundu urithio ndikanyita ru tiga ru ate mundu oga agaguthiete anga okorwo uguo mundu aragwo ate ni ngiri okora mundu atigarithie ta 17 tigarite 17 iri wira ngiri tari buje ni okorwo no ni 17 stia githimo na atiko kabato kiuga 98 ru 17 ni 17 ndigaru na ati
ruti maundu macio ko kirira kia watho nikio kirerethera in a doubt uhoro wigie ni nikio nguga atiriri haria mbere na kirira kia watho nikio kirakwira atiriri riria kiratuma utaukwo ni riathani riu anyita na guo ria tugaga tone tutuga watho na uira kirira kia watho nikio gituma utaukwo uguo in a doubt physical na guo uira uteithagia utaukwo uhoro wigie yani ukorwo uhote kwinyita kiroho okay kwihota kunyita kiroho atiriri ati uguhota kwinyita meciria uguhota kunyita meciria maku matigathie kwihia no kirira kia watho gikugiragia physical mwiri waku ndugathi kwi ndugathi kwihia riu ri tuicoke haho hiria riothe Ngai akuheana uhoro wigie watho aheanaga no kinyaniru asorete atiriri umuthi ungihe araheana watho uyu akimenyaga ku generation igoka no akoiga atiriri uhoro ucio ni tene na tene gitumi kia Ngai auge ni tene na tene ni tondu ni amenyaga ni guka mikora yuge tene na tene koguo atiriri undu wothe Ngai araheana aheana no kinyaniru taru riri nigetha Ngai aheane thiini wa Deuteronomy 13 uhoro wigie mitaratara ya munabii wa mana wa maheni munabii wa maheni ni akuringa ciama ni eweka maundu mothe no kiria ategwika ndangefundithia uhoro wa watho ni okwira ume njira-ini iria njathane ni Ngai nigonyita au ni hobatie kumuro kurora mundu ati mundu ucio tari ukorwo thina andu mabatie gukorwo mari akurinu urore mundu uri uroka gukwira ati rutekere barutige maundu ucio no ubatie kumenya atiriri ino ni daimono no ti atiriri wajie kurora daimono ati mundu ucio ni oka ati ni ira muno ni ira ta shaitani ti uguo ni eruha muno asa ti uguo ni yani ubatie kurora ki mutugo uria mwathane ni Ngai mundu ndagoke gukweheria thiini wa mutugo uriku ucio na riu ona gikorwo taru kufore kwa muhiano ongiuma kundu taru ungikorwo teno utekwo nyara ni tuge ni free maso ungikinya riu ndukuhota kuma kuo ni gukorwo ni wikite mitugo iratwarana nao kwa muhiano unyito migwate uthie wakinya kuguo auge oire ta bori auge ora kwaja dago muhuthu muno ona ni mundu na ni mendete muno kuhe mundu ini oyo ini uri Ngai na matiraria ria mundu nona to sacrifice nona riu ni ukuingira thiini wao riu ungithie kuguo wage gwika gikona kimwe ndukuria ni raithi muno uhote kuma niguo no ungithie taru rimethi atira ni nguhutite tamba uwe tamba gude gakara ni kame ore no metiriri he tofauti muno taimo guthecwo thumu na kunywa thumu niguo umetiriri taru unginyitwo kia hinya yani unyitwo na hinya pia ko era exam da ina hinya yani da kunyitwo migwate ke huthire kiugo kiu uthecwo cindano manyita kana wikirwo tuge wikirwo taru mundu we maguta ma nguru we ugwikire ugu thiini waku ndio mana option no ugikirwo gakuru yo ri maundu macio ti ni maundu mau ni meri tofauti mundu wago umenye mundu wa kuria uthi handu wikirwo gakuru yo ri no uthito ni Ngai yani no mucire na Ngai no uria kunyitwo ati ugakorwo wathecwo thumu na cindano ati unyitirwo migwate hau no wage gwika atia no rukindu giki urathi ugu ati wigirwo handu wirire uguo ati gwikirwo wekirwo kanua weriro ugu ati ni uria kuhutite agaki ndiho no harehe thina koguo mundu na angikorwo ekundu ta kuguo ni urore wigitire muno uhoro wigie ndukarie tondu uhoro Ngai akorwo heanite okorwo ni uhoro wigie mithire ni mukinyani na Ngai akiheana uhoro ucio nionete umuthi niguo onyita wega koguo gutiri
matirifu hari Ngai na riu ni kwithina riu uguo mundu no riu ngino gonderega mundu no yagubinga yani hatiri Ngai tua matirifu ati ira ni harugite o nyingi riu ni hacenje yani Ngai akorwo we mukinyaniru atiriri ni amenyaga andu aria magoka na andu aria meho kila kindu ni amenyaga koguo riria akiheana uhoro akauga tene na tenei ni ramenya ki nyaramenya rero koguo mundu ndangirwa na mathani na ndangirwa na irira cia watho na ndangirwa na matua ma cira undu uria wikaga ni matua ma cira taru kwa muhiano wiritwo ungiathika no gutura muoyo ungiagwathika ni ugukua koguo ungikorwo rari muremie uheo chance wathike koguo no itua rira ria renda gukuraga ni rigucenjia ritige niguo tondu ni weka atia wathika tondu ni wathika riu ni rio rithiaga uguo rifuataga kuringana mundu kuria athi kuria athi gutire itua parliament thaa ici ati Simon fatie gukua kana utufatie gutura muoyo niguo itua ri kuringana na ria ugwika nagonyitana niguo riu ri gutire mitaratara iri ya Ngai yaya na yaya kwa muhiano Ngai ndangiheana injiri America oya andu matikari ngurwe no Kenya mari athoma Biblia riko ndiariwa ndio uguo yani tutuge na Biblia niguo tutebete ko na kuhingura Biblia no Ngai ndangiheana mitaratara ya iri taru kwa muhiano reke huthira example irio kunyita ati for example ino Joy wa Maina no wedo dukana muwe thagia no iguo ruri rega tiriri gutire yani ndio nyite wega ndari mitaratara iri ati nyu mufatie gwika o na nyu mufatie gwika o koguo agiko Ngai niwe waheanire kirira kuri Israeli gutire kirira ya Israeli ni hari ambirire koguo gutire kirira ya Israeli agikirira kingi niguo acio no aria thurite niguo makinyie ndeto kana no ngikona ni guthi kuheana ringi ndangiheana kingi ta muhugui tiguko aratwirire o na kuo guku ti uguo kirira giki kirira kimwe riu ri na ti ndiroiga ni tondu ndegwa uguo maundu macio ni undu wa tondu kirira no ijigua ati ni kinyuithagio ngocorai tathoma thama ibuku ria thama thama 12 thama 12 thama 12 tathoma 48 alikana hemu jawa twirite thama 12 kwambiriria muhari wa 64 augite kimera gutire vaze tawada nditoro na mifote yakwi gutire ndacokire kuona kihura siasa riu niratigania na maundu macio we irahura siasa na irega gukandwe karuta gicanja mandeho itakomenya ndeho kale kale regoroiga ndaigire ndaconoka we kandeo ni best yaku ni ndikawe ndina arata imaramari ndakure kadi na arata imaramari yarutire gicanja mande handu ndijikirite uguo ndirajona nani kuma hindi yo turanirwo hau niki mungihitania na mundu ngina video cia tene ndiciagaga ona tikuhitania we riu niki giatuma urute mitugo teyo na ni weruru monde thama 12 thoma 48 asa thoma 43 nigetha torore kana nicio wa mundu oigaga 43 koja 43 rau atiriri nake Jehova akira Musa na Haruni o mutugo uria ndimutwiriirie ukonie Bathaka niguo uyu ni uyu tigana guo ni 48 akauga atiriri na riri muki mururiri agiuka
aturanie nawe na ende kuria bathaka ya Jehova ri ende kuria bathaka ya Jehova ri andu ake othe arume ni maruithio na thutha wa uguo acoke gukuhiriria bathaka-ini iyo amiri ndina mbere gutire mundu ona umwe utaruithitio ungimiria watho urigituikaga o umwe wa gwatha mundu uria uciaritwo wa gwatha mundu uria uciarirwo bururi wanyu ona wa muki uria uturanitie na inyui nacio ciana cia Israeli ciothe igigika o ta uguo o ta uria Jehova athire Musa na Haruni mekeri uguo noguo andu acio mekire niguo atiriri twina ni harabatara tukorwo twina mawatho meri kana Ngai arwe munye auga ni watho ni umwe either ni nduriri kana muki muki kana mundu uria wi thiini muki kana uria wi thiini tuthie urathi Isaiah 56 Isaiah 56 haria metagwo makoro ne metwo ngui aya ne metirwo ngui 56 ukwanjia na ibuku guthomera toi ndia menya ni riko ria Paulo acha Titus acha Isaiah 56 ibuku mabuku kiria ririo haha ri Biblia-ini verse utoi ndio verse ici yothe eni guthomera make Isaiah 56 taji imwe Jehova kuga atiri turai mumenyereire mataro matuiro macira wa kihoto na mwikage maundu ma uthingu na riu atiriri turai ni kuga atia riu turai ni nginya ri turai ni nginya ri ndigire haha kanya mukau gura kana tiga utinda ugika athi Dati johi atiriri ni ngwiro ndiranyua soda wi hau ndirakinyua ndireka kiria karia guo karia tunyu ithuothe thikiriria turai murumirire ki turai murumirire matuiro riu wiraigua tongoria atiriri kwina mathani matu macira na kirira kia watho maundu maigana kwina maundu matatu manyita kirira kia watho matu macira na mathani ndona ni uranyita riu ndenda riri ndenda uthome riu hau uguo wigu ria Isaiah 56 yo iratariria ithie uguo uthie wikurukite Jehova kuga atiriri turai mumenyereire matuiro macira wa kihoto turai murumirire matuira yani turai kiugo gitire na muico tuthi na mwikage maundu ma uthingu ni undu uhoro wakwa wa kuhonokania ukirie guka onaguo uhoro wakwa wa uthingu ukirie kuguranirio ukenari ni mundu uria wikaga maundu macio ona muru wa mundu uria uikaraga amarumitie muno owe uria uikaraga amenyereire muthenya wa thabatu agatiga kuthukia ona akarigiriria guoko gwake gwika uru ningi mundu wa kungi ni ndoriri uria wigiritanĩtie na Jehova ndakanarekwo arie oige atiri tithero Jehova ni ekunyamura andigithanie na andu ake tathikiriria mundu wa kungi haha hena riri haha hena Israeli mundu wa kungi ni una ku nduriri-ini mundu ucio angeja mithire gwika maundu maria Ngai athanite ndakanarekwo oige
ni ndikando na andũ a Ngai tiginie kunyamurania na andũ ake anyita ni tondu ni ekite atia dina mbere ndiko riu haya ningi mundu wa kungi wigiritanĩtie na Jehova ndakanarekwo arie oige atĩrĩ ti-itherũ Jehova nĩ ekunyamũra andigithanie na andũ ake ona kana mũndũ ũrĩa mũhakũre arekwo oige ũũ atĩrĩ niĩ ndarĩ o ta mũtĩ mũmũ nĩ gũkorwo ha ũhoro wa andũ acio ahakũre mamenyagĩrĩra thabatũ ciakwa na magethurĩra maũndũ marĩa ndĩkenagĩra nĩmo na makamarũmia kĩrĩkanĩro gĩakwa-rĩ Jehova ekuga ũũ nĩngamahe handũ thĩinĩ wa nyũmba yakwa harĩa harigicĩirio nĩ thingo ciayo ona ndũme magĩe igweta rĩega gũkĩra rĩa kũgĩa na ihĩ ciao ona irĩtu point ĩrĩa ngwenda tuone atĩrĩrĩ twanyitithania point ĩrĩa ĩ harĩa thama mũkimo rũrĩrĩ angĩũka atũranie nawe eke atĩa watho ũrĩkoragwo wĩ ũyũ ũmwe watho ũrĩkoragwo ũmwe hau bado nĩtwĩrwo atĩrĩrĩ mũndũ angĩũka atĩ mũndũ wa kũngĩ angĩenja gwathĩkĩra Ngai yani angĩgitania na Ngai mũndũ ũcio nginya ndakanarekwo oige ekando koguo na njĩra nguhĩ atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩkĩ kĩheanĩtwo nĩ Ngai ũngĩbuata wĩ handũ o hothe either wĩyũka na ũũ no atuĩka wa Ngai na ũcio nĩguo ũkoragwo wĩ mũrango manyita na mũndũ ũrĩa waigua mũndũ ũrĩa aigua mũigua Ngai rĩngĩ na rĩngĩ nĩguo manakorwo magĩtwo Ayahudi reke njuge kiugo kĩu tondũ andũ rĩmwe andũ nĩmendaga kũmiciriria andũ na kiugo gĩkĩ wa mbere nĩ Mũisiraeli nũ Mũisiraeli nũ nĩguo andũ makiuga nĩ Mũyahudi rũrĩrĩ rwa Ngai nĩ mũndũ o wothe ũciarĩtwo kuma thakame-inĩ ya Jakubu Jakubu ũrĩa ithe nĩ Isaka andũ matigio gũrũki nona Ibrahimu mwana wake atagwo atĩa Isaka nĩ mwana wa Isaka na Rebeka Jakubu nona Jakubu ũcio mũndũ wothe umĩte hau nĩwe Isiraeli tondũ andũ nĩ funny mũno rĩu ona ũngĩkorwo ikaraga South Africa rĩu ndiũĩ nĩ he maũndũ mahĩtũkaga ũguo matũmaga gũkorwo andũ ta matarĩ na mĩtwe mĩega tondũ rĩrĩ ũngiuga atĩrĩrĩ niĩ ndĩ Mũisiraeli ũkorwo ngĩtaikara na kũrĩa nona mũndũ ũcio ndaranyita kuga tondũ ndũngĩkorwo wĩ Amerika na wĩ Mũgĩkũyũ no ũkorwo yani mũndũ othe Mũgĩkũyũ ikaraga Kikuyu ora ũgũo atakĩrĩ Kikuyu ũguo tũrĩ nĩwanyita Mũgĩkũyũ wothe ikaraga Central wĩra kuga atĩ ũngiuga atĩ ndĩ Mũgĩkũyũ na wĩ ndĩ Gĩthumo ũgoja kuga atĩ gakaria huyu anasema yeye ni Mgikuyu nako ndona mũndũ ũcio ndaranyita nĩ na mũtwe mwega gĩthikĩrĩrie Isiraeli unyite wega Isiraeli nĩ rĩtwa rĩrĩa rĩaheirwo Jakubu nĩ mũraika tunyitane wega koguo ciana cia Jakubu ciana cia Jakubu roda hema nĩkĩ Tesa imoranywa maera ora mugeni ndaranywa ndirire mugeni ni riti ndanywa kana iga gĩkombe ngaku ndokĩra nakio by then ikiria thikĩrĩria Jakubu niwe Isiraeli rĩtwa rĩngĩ rĩwanyita tarũ kaburi sinia
ni ciana ciothe ciao cia kamburi ruri ora kuga ati wathie na gukugu ati tondu ri kihingo ati tondu ri nduri kihingo no undu cio no kugarure gutuika nduri wao nduri wa kiria acha kai jugire kwanyu no atire na thina uga kwina thina utire na thina utire na thina no he kaundu ranjirire twi thimu-ini na gukanira ha mitambo tigara maundu macio aranyita ndonire nona Biblia ino Biblia ino itagwo Biblia ya Kiafrika na niyo ikoragwo na mabuku riri mabuku meho ikakorwo na 72 72 ni maya no Luli taru Biblia ina mafuku ina ndene na mafuku 66 ino ina 72 Luli no tutidea tutukia tukiuga ati tutukia kwaria horo wigie mafuku ifukure uguo ino na rarikito the complete 54 book apocalypse Luli ma 54 ni mara matare Biblia ini aya Riu tiga rumo matandatu mafuku 54 matari Biblia-ini riu nona riri uguo ndareo ojo no wathi uriganirwo ojo no wathira no nyita Enoch ndoka hinguritie Enoch mafuku 54 ki niguo na timothe bado riu no makiate ni matandatu tima tanu riri na excess na matandatu riri riu rore kuthitore uguo hena mafuku 48 hatari mehaha Ibanyita izukitio kwaria ate mafuku ngama mekire ate no ruwe wambere Biblia no ne tuiguithanirie nigetha tuthie guku tuiguithanirie tuthithiranitie ko Biblia no tuthie tuiguithania ate hau haria ndiko riu riuga ati andu mabati gwatho na watho umwe riu githikiririe turathoma haria turarora uhoro wigie na watho uyu umwe ni watho umwe ko gutiri ati we ati wi wangania niguo ati kana we wakuna andu othe niki mabati gwathona watho uyu umwe ruri tukiuga uguo umuthi gutikoretwo gugikwo uguo na ni ngwerethaire nguga Israeli ti dini Israeli ti bururi ni rurire ni haria riri thiini wa central ni kuri itura itagwo Kikuyu tiguo ni gwo gikoragwo Kikuyu central kai Nairobi central Kikuyu no eko yo ni Kiambu Kiambu by the way Kikuyu Kiambu ni ma Kiambu riu thiini wa Gikuyu ni kuri na rito itagwo ki Kikuyu kana Gikuyu etigo rito itagwo Gikuyu tiguo ati gwo gikoragwo hau atokana andu ati aniho hajiririe Gikuyu nema nanyita koguo kiugo Israeli ndukanjie kuoya ati haha na me atiriri magai makigayo hindi ya riu gutanathie uhoro wigie ati maundu ma mugayukano wa colonial government no Jordan ya Israeli Jordan ni Jordan ni bururi kando ni Israeli ithiete etinitio kaya getagwo Israeli ni kanjamu kanini uguo nanyita no kuguothe uguo kwari Israeli kundu kuingi muno kwari Israeli riu ta bururi riu tori horo wigi Israeli no Israeli ni ciana thakame yothe ya mundu ungituriswo thakame yake icoke he Jakubu ucio ni Muisraeli digitigu ati ungikinyira igwe ati mugithi ni Muisraeli igwe mundu gia gwita na mitheko ni hakiri atari yani ni odaranyita niki kirerwo to wata kuigwa mundu agwita na mitheko tio cio arauga ati mumiru na mumiru ni mwana Israeli ni umite thakame-ini ya Israeli no riu ukiuga uguo ukona mundu egete atia ahurite coma na mitheko ati uri andu matanyitaga riu gicoke haho mundu othe ciana cia Jakubu ni cio Israeli ni nake Muyahudi no
Muyahudi no to jiguaga ari Ayahudi jigua ari Ayahudi thoma act igiri act the New Testament ile ndikito ni ruko oyo atomo ni riko Johana dioka do dika hora fiu igiri act igiri tajie mwe kwambĩrĩria ĩmwe na mũthenya ikuyu kana kĩo ikuyu na kĩo rĩ ati na mũthenya wa Pentecost fe ne takire na kogo ne fe Pentecost ni Pentecost na mũthenya wa Pentecost na ritori uguo ukore kurire ni kuri Pentecost na gikuyu iyo ni ndu riu gutire ni haria riu ni ritwari muri rikuagwo ni gikuyu rigatwara direct kuma rugerea yandikite Biblia rugerea yandika Biblia iyo kagutaurwo gikuyu mundu agoka direct taruwe agikora tukugwetaga direct wa mbere muthenya wa Pentecost ni iyo ni ruga siji ni kiratini ya kuga sevens no kiathi kiu gitagwo giathi gia ciumia nyanyita giathi gia ciumia uri kuga Pentecost giathi giake gia ciumia giathi gia ciumia na muthenya wa Pentecost wa kinya ri acio othe magikorwo mari o handu hamwe na hindi o iyo hagiuka mugambo umite iguru ta wa ruhuho runene rukihuhukania ukiyura nyumba yothe iria maikaire thi nao makiumirirwo ni nimi citarie ta nĩnĩmbĩ cia mwaki igayukanite nacio igĩikara igũrũ rĩa mũndũ o mũndũ nao othe makĩiyũrwo nĩ roho mũtheru magĩitĩka gũthioma thiomi ingĩ o ta ũrĩa roho amahotithirie kwaria tuthi na mbere na hĩndĩ ĩyo kũu Jerusalemu nĩ gũikarĩte Ayahudi aigua Ngai moimĩte ndũrĩrĩ-inĩ ciothe cia thĩ batige kĩndĩ ĩyo Jerusalemu nĩ kwarĩ Ayahudi aigua Ngai manyita moimĩte ndũrĩrĩ-inĩ ciothe cia thĩ koguo no tuge atĩrĩrĩ nĩ kwarĩ na Ameru mari hau uguo Ayahudi no tuge tuge ati ni kwari na Ayahudi aigua Ngai moimite ndũrĩrĩ-inĩ ciothe cia thĩ koguo that means atiriri Ayahudi na kafira tondu atiriri kũngĩhoteka atia Ayahudi makorwo maumite kafira tuge Mũyahudi tondu nĩguo andũ manyitaga Mũyahudi tuge atiriri Mũyahudi tuge ni Mũgĩthi anyita Mũgusi nĩwe kĩ nĩwe Mũyahudi no uge ati Mũgĩthi oimite ndũrĩrĩ-inĩ ciothe cia thĩ Mũyahudi nĩ mũndũ mũigua Ngai rĩu andũ arĩa othe maumite ndũrĩrĩ-inĩ ciothe cia thĩ wangĩthiĩ na mbere nĩ hatarĩirio aya Amedia ndũguo andũ aingĩ arĩa macokire kũigua atĩrĩrĩ andũ acio marathioma mararia no rũthiomi rwa kũrĩa mũndũ aciarĩirwo koguo o kabira makĩnja gũcigua thiomi ciao makĩnja gũcigua haha nĩguo haha kĩ haha harathiomwo koguo atĩrĩrĩ wa mbere Mũyahudi ndũkĩrwo atĩ mũndũ ndakanakwĩra atĩ Mũyahudi nĩ Mũisiraeli tondũ njĩrĩga kũigua werwo ũguo atĩ Mũyahudi nĩ Mũisiraeli no Mũisiraeli nĩ mũndũ wothe ũciarĩtwo either nginya onokorwo nĩ mũburimaco Mũisiraeli nĩ mũndũ ũciarĩtwo mũhĩrĩga-inĩ wa Jakubu mũndũ ũciarĩtwo nĩ Jakubu kuma Jakubu-inĩ mũndũ ũcio nĩ
kuwe muisiraeli ni mukuwe ni mu yani naja guhe nera rito ruto ni hobire naja kuwe muisiraeli akiri kuwe mujakuvu akiri kuwe mujakuvu ruwe ukikora te kiuga ati wewe atene mujakuvu yani urehage icio tuwe aniki utari kuria oye toye ati gina omuthi uyu Israeli kwena gikoyo rugira ati mundu uri Israeli ni mugikoyo uyu ukwanja kwagiu ti hau manyita no nducio ni mahurunjukire majokire guciarwo makihurunjuka thi yothe hau tiho turi no ni atiriri ati muyahudi no iyo ndio manyita koguo muyahudi ti kafira tugithie ndungi ni for example kindu ta kiugo kanitha ni kirehaga thina na ahujani mararamikite muno ni undu wa taru obere taru kiugo taru kanitha gutire ngai ni kirarakite andu muno na gikirara kandu moyaga andu ni moyaga njengo uhoro cio wambite oko ya njengo iriku ou andu maroiga tondu amba kugerera hari andu mari tondu andu moi kanitha niguo ni yubeo ndivanyita ona for example mundu ta Dasha niyo ni ugimukinyira niyo kanitha niki no akiaria nona akiaria ara mesiria make kana undu ucio arautuma undu ucio ratumwo yani ore akierethera arethera kanitha tari njengo ndigonyita kwa muhiano ile twega andu mafuate mathani nona kwira mundu afuate mathani ingie kwira we ate mundu tuge njire andu atatu fuata mathani no itamwirite undu ona ki itongereire ona ki already andu cio angikoo ni maigua already ni maingira kanitha wa ngai okay rero yita wega tucoke ha thutha niki ndauga riro nyita kiugo kiu guo nyita ya muno ona tathiete kundu riro nyita twirore haha tondu kanitha niki kanitha ndukiri mugwana ni ngoro kanitha ni riri taru ino akire kanitha tondu turario hora wa ngai na ngai ha ndugithikiririe kanitha niyo yagwo minini tafauti na nigwenda andu manyite wega ritwa kanitha ni gukurite Pentecost thiini wa Gikuyu gutire ritwa kanitha kanitha kiritwa akiri Gikuyu tikani nikiria nitariri ritwa ta nigua andu makiuga ko muno centrum Kiambu mugaga mifuteti niki mifuteti ni riri ndaigure niki ndari ni nigua ritwa guguo mifuteti tegacira ka mifuteti nigua guguo gacira karia kakoretwo mugunda-ini uguo nona mugunda waku ukinyite mugunda no wangania na mugunda no wa haha na umetaka kamufuteti ndikonyita riu githigiririe kamufuteti gutire he kindu ta kiu githagwo Gikuyu-ini riria survey mokire athungu unyitite rugirigi nigirira uria ungi akamwira move straight agikoma maugire mufuteti andu igikoma maugire ki mufuteti na umuthe nginya umuthe giatagwo kamugo mufuteti ko ritwa ruguo nona rio direct kwa muhiano undu ungi ritwa ta Kabathi kuria thubukia Kabathi niki campus riu akaritwara direct riu koguo ni gwire kindu ta Kabathi go thiini wa Gikuyu gutire riu ri ona utogu Pentecost hatire ona kanitha gutire ndio nyite wega kanitha ni ritwa ria ki Aramaic na igwenda kurithoma haha ki Aramaic ni gituru
nĩ ruga ya Aramaic. Aramaic nĩ rĩrĩ ruga ĩrĩa yarehaga Ayahudi na Greek hamwe rĩrĩa Jesu arĩ kuo. Okay. Wanyita? Kanithai ruge thikiririe kiugo giki uguo kiugo giki kionekire rita rĩa mbere gikigwetwo kanitha kiugo kiu ndike direct uguo kionekire rita rĩa mbere gikigwetwo nĩ Jesu. Okay. Kiagite gukorwo gikigwetwo tene niki gitoro atiriri ruga ya Kiebrania wa mbere nĩ ũngano. Anyita nĩ ũngano koguo Ayahudi makiuga kana Kiebrania gikiuga ũngano ũhoco no wahotire gũtaũkĩka ũnga no kiugo gĩkĩ kĩa Jesu auga kanitha gĩtiataurirwo gĩokire direct kanitha rĩu Jesu akĩhũthĩra rũthiomi rwa Aramaic augire eta kana nta Nanyita kana nta ndiko anyita nakio kiugo gĩkoragwo harĩa Mathayo 16 harĩa 18 na rĩu nĩyo rũthiomi rũreka atĩa na kinista naona na yani KNISTA nista naona hena K tarukahiu taru hena ukahiu akoro nake no athungu nĩ magũtwĩra kũrĩa marutire K ĩyo atĩ gũtuĩka atĩ tondũ kahiu gakũraga silent killing gakũraga gwote gwĩka atĩ andũ acio matukuaga na mũno atĩ kahiu nĩ knife ndito wife marega kũrĩtikĩra ki wife nĩkĩ dia kũrĩtĩrwo kaya nĩ ũroro ndũkaya na exam na wife tona genore gĩthondeka ũndũ ũmwe ki wife rĩu gĩthikĩrĩrie rĩu rĩtwa rĩrĩ ũguo nĩ kuga ũngano ta thikĩrĩria ũmũthĩ ũyũ arogi mangĩcemania nĩ kanitha andũ a nduthi macemania nĩ kanitha nĩ kuga ũngano ti kuga ũngano wa Ngai tarũ ngiuga ũngano wakwa ndĩraciria church niho rĩtwa rĩu church rĩu main nĩ rĩu nĩ nteo kanista ĩyo nĩ original rĩu igoka ĩtaũrĩtwo nginya church nwanyita koguo andũ a nduthi macemania nĩ kanitha andũ macemania manyue nĩ kanitha koguo kĩrabu nĩ kanitha ya rĩu kĩrabu nĩ kanitha ya rĩu ĩni ũgĩgũo tũcemanie harĩa Kamakisi ũguo kwa mũkĩmweka nĩ mwacemania kĩ gĩtĩtĩ nĩ mwacemania na rengo ya Ngai bata nĩ mwacemania tondũ nginya rĩrĩ no okay ndikuwa no njĩtĩkanie nawe akĩrũĩra tarora kĩrĩa kanitha nĩ gĩkĩ kĩndũ ĩyo ona gũkũ ahoi ngoma macemanagia ndũ ĩtagwo kanitha wa Ngai kana kwĩ kanitha arabu rũĩra kuga rĩu ndĩkwĩragwo kanitha wa Freemason koguo tikuga kanitha nĩ wa Ngai tunyitane wega kanitha tikuga nĩ wa Ngai kanitha wa hoi ngoma koguo ngiuga kanitha rĩtwa rĩu no rĩrĩ mĩena yo yothe tondũ ũira wa oma nĩ atĩrĩrĩ kĩrabu nĩ kanitha rĩu ũcio naguo nĩ kanitha wa rebi thoko nĩ kanitha ya biashara bunge nĩ kanitha ya teti ni
no by the way my assembly na yetagwo assembly area o ne kanitha wa Saimo o ne kanitha wa kuria or kuria we ndio ka ndio for example ndio anyita kanista kanista ruwe ndio ndio riroka ru makauka makarehe kanitha ndaire makauga andika ukanitha we utete gutinda tugika atia gutira twihete stress tutira mwigu atiriri kanitha ni ungano niguo nanyita sai mugi koro kanitha ni ungano tugwika atia tugutafautisha ki naki ungano wa Ngai na ungano wa mundu ungano wa saitani kana ungano wa andu kiumbe niguo tugutafautisha na kiugo kia Ngai na nikio mandiko maugaga atiriri matikinyagia ati andu monganite iugaga andu monganite ni ndu wa kiugo kia Ngai nikio rekagio guo tondu no mungane na mungiungana no kanitha bado mungiungana muhoe saitani ni kanitha ugo ni kanitha ri andu ni general toru ni general nta for example etwa Kristo ugo no wagiruge kanitha wa Ngai ni Kristo nanyita the word Christ ni kuwa mutiria maguta no ndero itirio maguta mariko ona ngo no ni ari misi kuri Ngai nyingi no ko ni ari misi Jesus no rio Jesus bado ni risha hore tori manisite savior ara honokia tu tarugo ngiguri atiriri ungithi oe mundu ngo ndakagotho ngari ni kiweka alafu so you are a savior but you are not Jesus. You are Jesus? No. Ruo ndo nugo pa ruo ndo nugo matoi na nike umeatiriri tugithokerio injiri twareheirwo maritwa universal ndetore tarakuonania atiriri wahonokio rutitwo gukora muhiano tari muthendo andu matuga Jesus is my savior akohonokirie kuma ku kuma mehiini atia ndiretiriri Jesu ni ukonokia kuma mehiini kana kiugo kia Ngai gikuruta mehiini uri ahuthaga ta thinjo ni ndu akuriha watho ura ugite mburi thinjwo kana ng'ondu thinjwo kana ndegwa uguyo iyo maundu macio niyo ahuthikire na rumuthi uyu andu muga ndahonokio no hatiri na thina rwagi korwo he na thi yani harakorwo ati maundu ni matukana uguo no ndukariganwo atiriri injiri neno injiri fatie gukorwo imwe guti ati injiri ya ng'ania na ya ng'ania injiri neno injiri ni imwe na ithia ndauga rutu akinyo horo bigia Yahudi na ndore aigua Ngai nita twaririo horo bigia kanitha koguo horo bigia kanitha ni ungano niguo not ungano wa Ngai ni ungano just ungano ndurenda kumenya niki ureka kana ki fata kanitha ni ungano riu nikio Jesu akihuthira hale Mathayo 16 augire ni ngathondeka ungano wakwa iguru wa ihiga kuga iguru wa ihiga ni kuga iguru wa kiugo kia Ngai kiugo kia Ngai kire Ngai aturite hayanite kirira kia Ngai to nikio ihiga nikio roro ihiga ndu ni mekurega thoma Mathayo 7 Mathayo 7 Mathayo 7 kwa 21 uroro rwihigai ni kirira kia Ngai sawa anyita kirira kia Ngai niho Jesu okire akiiga injiri yake iguru wakio niki nitoro atiriri no ndu manyite wega fiu direct niguekire tondu Jesu gatiriri akuotago ni mweritwo u koguo araba karirikania ihigo ya riugite koguo araba akara ihiga riuguo ini wabe ni ta ihiga riri ri haho guo no ni rigite rukungu koguo ba kurihura guo kurihura ni ararihura atia ni mweritwo mutikaie ni mweritwo mutikorage ni mweritwo mutikanatharie ni mweritwo uguo Mwanyita agacoka akara akaiga muthingi thinda wega akaiga agathondeka ungano wake iguru wa ihiga riu akauga kuma umuthi ndukaneriririe kuma umuthi ndukanarakare muru wa thoguo kuma umuthi ndukanarume muru wa thoguo mauru mariku kugo ingirita mundu haha ngui ndakaje kuga wakirumana asa we nduri muru wa thoguo we ndireta ngui nduri muru wa baba
thoguo ni shaitani riu ndugi na riu haharerwo muru wa thoguo nduganeke atia uguo na riu atukiaria horo wa thoguo ucio ti ule tuciarite turaria horo wigie Ngai tondu ni thiini wa injiri thonyitana neguo to mundu uria unjitaga mwathani uyu ugatonya uthamaki-ini wa iguru no uria wikaga uria uria wi iguru endaga ta kiuku kira bani satire tarora wega biu koguo tokirira kia Jesu ti to kuga ati Jesu kana ti haya Jesu tu ni rafatara gukorwo wina uria Ngai ekaga ni ruo rwa ihiga uria Ngai athanite ni ruo rwa ki rwa ihiga urafatara gukorwo wina ruo rwa ihiga ucoke ujoini Jesu wira rwa ihiga ni Jesu tondu Jesu arathondeka ungano Jesu arathondeka ekehuthira kiugo ungano Jesu arathondeka ungano wake iguru wa ihiga ko iguru wa kiugo kia Ngai iguru wa maathani no Jesu arathondeka ki tuthi na mbere uria Ngai enda uria Ngai enda ni kirira kia watho ugatonya iguru no ri to mundu wothe unjitaga mwathani uyu ugatonya uthamaki-ini wa iguru niguo no uria wikaga uria wi iguru endaga niguo muthenya ucio andu aingi ni makanjuria mwathani uyu igithe tutigana kuratha mohoro na ritwa riaku na tukiingata ndai muno na ritwa riaku ona andu acio me injiri-ini andu acio ni Jesu ni mamuwi ni marangina marahorania na Jesu makaingata ndai muno na ritwa ria Jesu no he kindu matari matieketwo iguru wa ihiga niguo gwakwo ni iguru wa ihiga ni atia ni kwakwo kiugo-ini uria Ngai endaga hau niho twaruga ki uria Ngai endaga thina mbere rikia githe tutigana kuratha mohoro na ritwa microphone gaka he undu wakaiga gatagiriire kagirirwo gaikare uguo mundu uria gutuiguira tha no atugurire nyamũ ici maiki study yani twina aingi guku no riu nona ni cirahuthika muno ni students riu cigeka ati riu mundu agikihutio hau ni Ngai no wega haya tuge atiriri ne ritwa riaku na hindi iyo ni ngamuimirira ndimere atiri utire hindi ndamui umai kuri nie inyui mwikaga waganu tondu riri ni haga mundu no wa Jesu no ni haga ki ni haga kiugo ni haga uria Ngai ethaga uria Ngai ethanite kiugo kiu ni kiraga na ru mundu arenda kuga Jesu arenda kuringa ciama arenda gwika maundu mothe no he kindu ateire uria Ngai ethanite Jesu ni auga wega wazi akauga gutiri hindi amui niguo akauga atiriri utire hindi ndamui umai kuri nie ni undu ucio ri o mundu uria wiguaga uhoro ucio mohoro macio makwa na ageka uria njugite ni wa kuhananio na mundu mugi uria wakire nyumba yake iguru ria runyanjara nayo mbura ikiura na ruwi rukiyura ona ruhuho rukihurutana nacio ciothe ikigutha nyumba iyo na nditi nayo ndigana kugwa ni undu gitina kiayo giakitwo iguru ria runyanjara koguo ndugake tiri-ini niguo we ubati gwaka iguru wa runyanjara gwaka iguru ria runyanjara ni gwaka maathani-ini ma Ngai niguo ni gwanyita hau niho kanitha wekaga atia koguo Simon taru kita kirore tajira atiriri rira wera mundu tondu thina bethe ni ya Ngai niguo riria ungira andu wera andu mafuate maathani andu acio mangikuigua andu igana anyita niguo taru mundu ufundithie mundu wi Mombatha ateye maathani niguo ufundithie mundu wi Githumo ateye maathani ufundithie mundu wi Isiuru ateye maathani ufundithie andu uguo manjie gutia andu acio Simon niguo me kanitha wa Ngai
Okay. Riu riu atiriri kiugo me kanitha wa Ngai meha. Koguo mundu ucio ndaranyita kanitha niki. Niguo. Okay. Anyita tondu atiriri andu mena purpose imwe. Ndona haria worota. Ha. Worota haria ndacara ugire atiriri. Ni mukoretwo mukihunjiria andu horo. Ariage horo cara rukutia gitigera. Wanyita ndiha ni undu waku muthuri niguo protect under any circumstance. Ni gukoretwo na icio yo. Ya andu ati wabundithia andu maathani. No nduramera mathie kanitha. No me atiriri koguo no igwa kiugo guthie kanitha meaning oga kanitha ni njengo gutiri hindi ungihuthira kiugo guthie kanitha hita kuga taru sema giuga ati guthie ukorino-ini guthie ukorino-ini how to hire kirembe okire mukorino gina we nyumba we mukorino ni already ngire ukorino-ini riu ti oguo ndungira mundu athie ukorino-ini ndungihunjiria mundu oguo ati kiugo guthie ni practice ukorino koguo atiriri mundu agioka haha oguo taru hena maundu hecia thiria jathane no na bemwe ticio ti njikirire tateru tate oiguano uyu wakorwo atiriri we hau uguo nduraia niguo uria ng'ania haria ndaraia uria kiugo uyu no uguo aroiga andu ame kindu giki andu acio ru aria mafuatite maathani ma Ngai niyo kanitha wa Ngai. Okay. Either mahurunjukite thi tondu mbere atiriri ni kanyamu kanini hari Ngai ruwe mundu aba gutarana we kiwe we watara kiwe taruwe we tu ugiona thino inene etone uguo ete mundu tire kuona thino ria inene no hari Ngai thino nene ni nini muno koguo ite tu ati korwe thini wa kanitha wa Ngai wiha yani ni kanyumba karia ni korenda guthie kanyumba ati gathiga ko kandu twendi ni getha andu maboragwo ni getha matwarithagio na njira tabatie gitama kia hekaro giatuka andu no mathia na mbere kuhoerwo ukarigwo giatukire giaki ndiugara nyita ruha nona ruha haria thina rokira atiriri ati umuthi uyu Kenya ngima ndonyita wega Kenya ngima igiathikira watho wa Ngai yathikire maathani ma Ngai matua masira ma kihoto already Kenya ngima ingikorwo thiini wa kanitha wa Ngai gukorwo taru kwa muhiano ungikorwo wi mucii ataru ukorwo wi thabato muthenya wa thabato ndunathie kigomano kiugita kigomano ti ati nduri thiini wa ungano wa Ngai asa wi thiini wa ungano tondu atiriri uwe ungano ini atia ni tondu atiriri uri atekuia ona ndurai ko mundu andu amwiki mwiki ndu kimwe tondu kwa muhiano umenye andu ni mataranagia ni wagi andu ni mendete micemanio na micemanio mendaga ni undu wa agenda ciao kiumbe ti agenda cia Ngai tondu thino ni kanyamu kanini muno hari Ngai ona tungikorwo thino twi hata thino yothe nita twi kanyumba handu kathita kanyumba hari Ngai niguo ruwe turi ndotiriri thini wa kanyumba gaka uguo thondeke ningi tugae haha gakona gaka tuikarage ho ire tukauga ati wiki na undu ucio wa kugaya uguo niguo tumaga mundu haha mundu haha kona ini no uguo akauga atia ni hau ni aretigira Ngai no mundu umaga kona ini gaka guku uguo ngira ni arakoruma nake ni arakoruma ngina akanyua nanyita hati undu atangika koguo tondu mundu ndaroya thi ngima ya Ngai taru kwa muhiano taruo icio ino ya guthi iguru ati guthi kwa Ngai ukarigwo Ngai guku hasa guku turi ni kwau
no kwa ngai riu mundu gacoka kuigua ni haragia ngucanio horo wigie guthi kwa ngai na meguko turi already ni kwa ngai kuri gikaro kiria thondekeire gikaro kiria thondekeire mundu nona riu ahoro ga kugaya andu maikare haga kona oguo mundu abagia kuona atiriri koguo maundu ma marero haha wabagia kuonio ni mahaha na nikio umuthi uyu mucaimo korwo wi comfortable ucemania na mundu utari mungorino no kona ta mukorwo muoyo-ini inyuothe okay niki toro ufundithie atiriri kanitha urafundithia atiriri maundu ma ni maguku niguo na tutibatie gufundithia ati maundu ma ni maguku tubatie gufundithia maundu ma ni ma ngai niguo sema gikorwo undu urafundithio no wa ngai ige tikuga mundu ule utareka uguo ni ti wa ngai niguo no ri muthi uyu maundu mafundithanagia atiriri uyu wa kanitha itu niguo mutugo niguo wathanitwo kanitha no tubatie gufundithania atia mutugo niguo wathanitwo ni ngai koguo that means either de kanitha taru gutingiri ati uhoro wigi ati mundu fulani mokorino ni araguire kanitha ati ruwe agekona niguo tondu mundu ucio ndafati gukorwo ati ni araugire ndafati gutuma gutamukwo guo tondu afatie gukorwo atiriri yani aratumikira kiugo kia ngai either how eke nyumba-ini kiu kite riu andu metaga kanitha either ku thiini kaneja akore muthi muthingu ekore muthingu no riu ni injiri yorotagiriria riu hari uguo riu haria riu no wenyihie maundu maria maturaga na Israeli tene niguo makorwo ni maranjia uhoro wigie gwikirira hekaru anyita gwikirira hekaru gukira mwene hekaru niguo ndio anyita ndanyita muno wakorwo atiriri taru ona Farisayo ni mekaga maundu meho makuga atiriri no wihite na hekaru no ndungihita na kiheo ki hekaru-ini na mewihite na hekaru no itihitite kira kiheo kiu gi thiini ndiko anyita riu uyo korwo ingiro tondu ni arenda kiheo ningi ni giatugirio niguo kiheo kiria gi hekaru-ini ni giatugirio ngina gukira hekaru na hekaru yatia gutugirio giatugirio ngina gukira mwene hekaru mundu macio ni maturaga na riu uguo riu andu moyaga andu yani taru mieri no yothe uguo andu makoragwo makienda kurwirira tu andu macemanie niguo na riu ni ndina thina ni kuri urathi wa andu magatuika kindu kimwe no cio andu ahunjia matiendaga kuhunjia na gukerwo ati arithi ni magatunywo ng'ondu niguo twanathoma maita maingi muno uguo arithi ni magatunywo ng'ondu na magirio kwirithia o ene niguo hindi andu ni magatuika kindu kimwe igonyita koguo na njira nguhi ni ndirona injiri igiri ati gukorwo ati injiri taru uguo gukutagwo tondu twiria tukoyana horo ni tugaga atiriri injiri aria maruaga na injiri aria mataruaga gutire injiri igiri injiri ni ino imwe na injiri aria mataruaga ni kuga matire injiri-ini for example ugithie kuunjiria mundu uria taruaga no ramwira ndakarue fata wa kunoga niki na ndekuruaga ngionyithore kiuria giako wanogio niki kiratuma unoge no unogire ugithi kumwira arue taru kwa muhiano no unoge guthi kuhunjiria andu kirabu manywe njohi makiri kuo etio maranyua no unoge ndigoranyita ndungihitire hindi ungiumagara woe maiki woe ngari woe atikirori kia road show uthie koinange ukahunjiria andu mahure umaraya na niguo mareka ndamuthaitha muhure umaraya biu uguo riu taguo tondu riri haha ni twathie riu kurama atiriri no athie kuhunjiria aria mataruaga wathi kumera atia marue kana matikarue tondu ngikondo unathie kumera marue uguthiga niki tondu atiriri wathie cibati kurua tiri kana mekuruaga matikurua na nikio maretwo ki aria mataruaga niguo anyita koguo fata wa guthie waumaki na ndio tujurie atiriri kwa muhiano tau kungirwo watho ni wathira mathani mathira woka kuhunjia ki uguka kuhunjiria yani ukuhunjiria mundu ki no already mundu afatie kuyatha okay ko afatie kuyatha
we urenda kuhunjia da kuhunjia ki basi uhoro ndubatie wega wa Ngai ndubatie kuheana o uguo tuhu ona utigakorwo na muhunjia tondu already ore ri ikara ni ukona mu no cio ngire muno gwika atia no cio ngire muno gwitikia taru he ndomwe andu mataririkanaga taru tigaru ria ni aumire hanini uguo ni undu wa maundu megie utatu kadasha kanitha riu aye tuge ku ogano cio wao riu uria atanaima ndanakorwo uria akoragwo riu akigithio uguo akiuga akiona anga Ngai Jesu na roho anga uguo andu kuhunjagio ti wega akiuma no nyita ndanakorwo kuo kou nigire ndaca roiga ni njui no ndoi niki ndiroiga ndiwanyita ndoi niki ndiroiga no nie ni njui 100% kiria roiga ndiwanyita ndanyita no ruwe koguo nie ngimutariria no agengie riu nenda guthie no ni tiriri uguo aroiga ona no ahitie hani ndimwire na tiguo mugaga taru kwa muhiano he mathabu ria ndonaga mwandikite haha na mugeka ati mukanina bairo tu wa mbere mundu mark njega mundu gwitwo Herode uria oragaga u ciana twana twatuhe ni getha Jesu eko yatia akuire ho akuire 4 BCE na mbere miaka ndetagwo before Christ orauga before Christ ndo ne Kristiano thi ndo ne Kristiano ruo hindi ndo mauga yatia before Christ na matio Kristo kai yani ne Kristo me kagirira oguo riu muithira mwe kuga before Christ mundu yoge mundu atheist mufrimazo kuga before Christ kuga before Satan ndetagwo BC before ndetagwo BCE ni Kristo mekeraga BC ikoro iki BCE before common era ni ino twinayo ino twinayo ru tutanajia gutara miaka ino niguo itagwo before common era nikuga tutanajia gutara miaka ino twinayo tio ate Jesu ngakiaga andu hatiri maundu ta mathio nanyita mundu gwitwo Herode akuire miaka akuire 4 BCE miaka 4 ni getha twanjie gutara miaka ino twinayo ko gitwe kuga ati Herode akuire ri au ni miaka igana ithirite kuma Herode akua no 2026 wongererena yoka 2030 miaka 2030 kuma Herode atia githikiririe nake ore athamire Misiri miaka igana Jesu orire Misiri mena ithe miaka 2 nigetha erwo atiriri mundu renda gukuraga ekete ni arakuire koguo inuka koguo macokire Misiri ri macokire Israeli ri 4 BCE arikia wika atia niguo yani acokire okire 4 Herode akua 4 BCE koguo no kire na iri koguo we mwenyewe aciaritwo 6 BCE tutagitie gutara miaka ino miaka 6 koguo ona tungikinyira wega ungire mathomo macio mothe uguo mekwo hatari yani hatiri undu warorwo yani tuge niko mundu niko noga thikiriria ona tutathiete kunene ni kuonania Jesu we mwenyewe okua gwake akuire 27 CE common era ru miaka ino turi mwaka wa 27 niguo akuire tigwa njirie kujia kana akibatithio kana agikate niguo akuire tondu akuire ena miaka 30 nyita wega akuire na miaka 30 ria nyita akuire miaka 30 tondu anjirie kuhunjia ruka ni ugaga ati nita miaka 30 na gumenya tiriri uhoro wigie kujia kuhunjia na miaka 30 ni divine order kwa ndu mundu ndakaje gwikira 27 uhoro wigie kujia kuhunjia na miaka 30 ni divine order ti undu wa uguo ati ti uguthio uguo ohora umirira uguo ati ndagwa uhoro yani
Jesu nĩ ahunjirie nginya na mĩaka 2 wambe ũnyite nĩ ahunjirie no ũhoro wĩgiĩ kũhunjia na mĩaka 30 nĩ divine order ũrĩa maũndũ marĩa ma watho atĩ ngĩtie no mĩkĩre mĩa atĩ ũkũmĩkĩra ya mĩkono anga mĩkono 30 ngakĩ ũndũ ũguo acoka nĩwe njĩra nĩwe kĩhingo nĩwe mũrĩithi twĩ ndarĩtie maũndũ macio mothe ũguo rĩu rĩ nĩ divine order na nyita koguo agĩkwa na 33 tutara kuma 6 BC ngira 27 uko na miaka 33 no rĩu hakagĩa thĩna he mathabu marenda gũfixwo maũndũ wa mbere nĩ tũrĩario ũhoro wĩgiĩ ũrathi tondũ ihinda rĩrĩa yatuĩtwo ndĩronire ihinda rĩu andũ maraheo makanjia gũtukanio gũtirĩ ihinda rĩa tuĩtwo rĩa andũ ana nĩ ihinda rĩa thĩ ng'ima tondũ menyete rĩrĩ Ngai akĩaria na Isiraeli auga atĩ nĩ ngani na mehia ndaugaga atĩ nĩ ngani na mehia akorwo Isiraeli nyanine ngina kwĩ ndũrĩrĩ thĩ ng'ima rĩu Ngai thĩinĩ wa maita mũgwanja Ngai nĩ igĩte order ya kuga maita mũgwanja mathira nĩ agoka kũrehe ũthingu wa tene na tene ti Isiraeli marĩ matwarĩrwo ũthingu ũcio kana ti kwenda kwao nĩ Ngai arutĩte order atĩrĩrĩ kuma rĩna gũtikehio rĩngĩ nĩguo koguo gũtirĩ ũndũ ũngĩ fix atĩ ihinda rĩu nĩ rĩakinya na gũkũ no kũgia tũraiya gũkũ no kũroga tũraroga gũkũ kũihũrĩte Freemason na ũcoke uge atĩrĩrĩ atĩ ihinda rĩrĩa Ngai atuire rĩa maita mũgwanja rĩa gũtheria rĩa kweheria waganu wothe atĩ nĩ rĩkinyu atĩ nĩ rĩathirie Ngai athirire rĩna rĩu kanjia kũrĩ fix atĩ nĩ ng'ania wa mbere gũtirĩ injiri igĩrĩ injiri nĩ ĩmwe thĩinĩ wa thĩ injiri ya Ngai nĩ ĩmwe kiugo kĩa Ngai nĩ kĩmwe na nĩkĩo mũrũ wa Ngai etagwo mũrũ wa Ngai wa mũmwe tiĩrĩ ũmwe wa ndũrĩrĩ na ũngĩ wa Isiraeli nĩ ũyũ nĩ ũmwe tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩmwe gĩbatiĩ gũbuatwo nĩ mũndũ wothe wa gũbuata nĩ haku we wĩ kando na mũndũ ndetĩkĩrĩtio gũkorwo agĩathĩka atĩ athĩkĩra Ngai acoke eite ndũrĩrĩ kuma ũgĩnja ũngĩkorwo wĩ wako kana ku wanjie gwathĩkĩra mĩtugo ya ĩrĩa Ngai athanĩte kuma hau nĩ watiga gwĩka atĩa rĩu ndũrĩrĩ kuma hau ndũrĩrĩ nĩ matarathĩ koguo wanjoini mũtugo wa Ngai no nake na ndũrĩrĩ koguo nocio nĩguo mũrango ici ingĩ ciothe nĩ ndirisha tũbatiĩ gwĩka atĩa tũbatiĩ kũgera o tũrĩa twathoma Thama 12 harĩa 48 na 49 twathoma Isaia mũndũ egĩritania na Ngai afuate mĩtugo ona hakuo ngina thabatu maũndũ macio mothe ũguo wafuata already nĩ wa join ũngano wa Ngai na ũngano wa Ngai nĩguo kuga kanitha wa Ngai koguo na ũkorwo gwĩ kanitha ti kuga atĩ ũkorwo handũ kĩnyũmba atĩ ũtaraurĩrwo nĩ ũkorwo wĩ mũtugo-inĩ ũyũ mũtugo-inĩ ũmwe mwathani nĩ maũndũ maingĩ no ndikwenda tũthiĩ na mbere mũno nĩguo nĩ ũndũ wa maũndũ 1 2 3 nĩguo maũndũ matiganĩte nĩ njuge atĩ nĩtũkwaria ũhoro ũyũ na nĩgetha tondũ tarĩu he hĩndĩ maũndũ marendaga kũhĩtana gwakorwo atĩ ndia na kwĩra tũbatiĩ kũrora mweri nĩguo na rĩu ndanakwĩra mũno ngwĩraga nĩ ũkũririkana ngwĩra tũbatiĩ kũrora mweri no ndirĩ ndatarĩria in details wanyita ũrĩa tũbatiĩ kũrora mweri ũrĩkũ nditaragĩria biũ nĩ ũndũ wa kwaga gũtarĩria ũguo andũ makoya makanjia kwĩra andũ mũbatiĩ kũrora mweri ũyũ na hĩndĩ ĩyo ona gũkorwo nginya gwĩ tarĩki 10 rĩu mũkerwo nĩ mweri nĩguo twarora mweri-inĩ ĩyo nĩ mũrona rĩu nĩ ndĩrenda kũheana ũhoro ũyũ in details wega nĩgetha hatie gũshift maheni andũ magakorwo mekiria mũndũ tondũ andũ aingĩ rĩrĩa merire ngĩmera atĩ mũbatiĩ gũbuata kũrora mweri nĩgetha ũmenye no rĩu mũndũ ũngĩ tondũ ndĩrera andũ ndiataririe andũ nĩ kũrora mweri atĩ mũndũ ũngĩ agoka akanjia kwĩra andũ nĩ kũrora ũũ hakagĩa thĩna nĩkĩo ũhoro ũyũ wothe nginya otari wa mĩaka maũndũ macio mothe ũguo nĩ megũbundithanio na maũndũ maya nĩ gũcokacokerwo thĩinĩ wa Biblia ũhoro anabii marĩtie tarĩ ũmwe gũtirĩ ũhoro ũyũ no ũyũ ũhoro nĩ ũyũ namba ya thimũ nĩ 0705 560 757 0705 560 757 injiriti ĩrĩ
injiri nä no Emwe. tondå Ngai ndacenjagia ko nä acenjagia nĩguo kũngĩkorwo na kĩ na injiri igĩrĩ tarĩu Ngai ndangĩrehe injiri yani auge atĩ inyuĩ nĩ mwetĩkĩrio mũrĩage ngũrwe na inyuĩ mũtiĩtĩkĩrĩtio gũtirĩ injiri igĩrĩ nĩguo nyandĩ mabuate ũndũ ũyũ ũmwe na nĩ sawa reke tuge ũguo ũndũ ũcio ũngĩkwendaga kuga nĩguo nĩ toka waria hĩndĩ ĩyo kĩ nĩguo ona rũciũ nĩ tũgakorwo na show ĩngĩ mũthenya ũyũ ũngĩ nĩguo tũgĩthiĩ na mbere na andũ manyite wega nĩguo andũ magakururĩra wega na mũndũ akorwo na kĩũria tiako abotige kũ mũndũ kũrũgarũga nĩguo ũtoria wega tekera comment-inĩ ũrie wega atĩrĩ unaona mũrauga haha ona tiga mũndũ natindaga thikĩrĩria na feelings na kiugo andũ maririkane wega biũ Ngai nĩ mũkinyanĩru nĩguo koguo Ngai akiuga ndũgeke ũũ nĩguo nĩoĩ ũndũ ũcio tene na tene koguo ngũmwĩra mũgĩe na ihinda rĩega muona mwetĩkĩra gũgĩkorwo mũgĩathĩkĩra Mũtũmbi nĩguo Ngai amũrathime mũno nĩ tũmwendete shalom thayo asante. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa uhoro wigie broti ndina cio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-inĩ ĩrĩa main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara ĩyo ya kuingira ni ya rami uguo handu haria gukorwo gikinya mara ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru wi Karuguru ungiuria Karuguru kuma haria rami-inĩ ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyite broti ici ni broti cia 50 by 100 na ndirĩ na broti igĩrĩ peke yake broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga ni handu haikaraga atongoria ni handu haikaraga maceleb ni handu hega muno ungigura na wake muciĩ waku na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ni ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kia iguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartment irihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50 uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest ungienda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku ungienda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow tu compound ukomborithagie no wike uguo haha tigute ona hanini eroreri akwa kana arata akwa undu ungi mwega muno wigie cia ici igĩrĩ ndina cio ni ati cikomeire barabara ino ni barabara murona haha uguciha barabara-inĩ kundu guku maundu maria meku ni maingi muno guku kwina mathukuru ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo ndona ingi itagwo Royal Brain uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka muciĩ wa guikara mathukuru me haha hakuhi mafengi maihũire guku ngiuka ndona fengi ta KCB Equity Bank ndona Cooperative ndona mafengi maingi muno okorwo ni ma petrol station maihũire guku ona wahuta mamikawa maria me guku ni maingi ni ndona KFC ni ndona chicken ni cirio guku wenda kunyua kahua at cafe ungibatara gwikaga shopping gaku ma supermarket me guku ni ndona Naivas Quickmart kwanza ni ndona kwina igĩrĩ yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu undu uria gwika no kuhurira na mbeno ya thimu 0724 33 3313 0724 33 3313 nigetha twaranirie nawe ndakwira asking price ni ciringi milioni 5 per plot no ungikihurira hihi no tumenye uria tungiaria broti ici cina ready title deed uguo wagura ni ready transfer wenda kwambĩrĩria mwaka waku wambĩrĩrie hau mwe karibu sana hura na mbeo ya thimu 0724 333313 karibuni sana ndoka ndina uhoro mwega muno wa broti ndina cio kuria mwena wa Gĩtĩngĩra broti ci handu hega muno in a gated community in a controlled area na broti ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road the main road o kilomita 1 tu uguo kuma Gĩtĩngĩra town ti handu hanene uguo wewe hau hihi ungienda guceto family yaku aiko ni wendaga gwaka handu ta muciĩ handu hega handu ngiceto family yaku handu ngikara wega ka estate controlled gathaka we waitonga ihinda tiringi ni riri ndina broti cia 100 by 100
quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera na kure gitengera ni drone ni gukurite muno tondu actually gutire kindu gutari nakio kwina mathibitari maingi muno kwina mafegi gutire fegi gutari ma supermarket mekuo mathukuru mekuo ma college mekuo uguo ni kundu ungithie no seto immediately na wigitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthi kundu kungi gwika maundu maku tondu maundu mothe mekuria broti shida kwenda ni shilingi milioni 5 peke yake na ndakwira kuma barabara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1 handu haria shiri ni handu hakurite muno uguo ni kuga hena thitima kwina mai indo ciothe cibataranagia kwina cio mikawa ira ikure ni mikawa miega ungithiaga ma gardens ungithiaga kahore na family yaku nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari ni njui ni ukuni nyumba icio ciothe hau ni undu wa horo makiria hurira na namba ino ya thimu 0724 333313 0724 333313 nigetha twariririe tumenye uria ungithi kuona broti icio na wigire na handu haku handu ungiseto family yaku Kitengera Milimani Estate mko karibu sana asanteni sana.